President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya mambura ma Madaraka nĩwe wathire thirikari cia kaunti ikorwo irĩhĩte mathirĩ marĩa irĩ namo kũrĩ arĩa manacirutĩra mawĩra gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ. Mathirĩ maya ma thirikari cia kaunti marũgamĩire ciringi birioni 108, na ona thengia ya thirikari kuga nĩ ĩgũtũmĩra thirikari cia kaunti ciringi birioni 65 itirĩ iratũmĩrwo. No tũrie thirikari nene ĩcokie mbeca icio kũrĩ, ĩrehe mbeca icio na ihenya kũrĩ counties na mongerere ihinda rĩa kũrĩha ona ingĩthiĩ kinya mũico wa July nĩguo andũ makorwo marĩha pending bills iria ciĩkuo na maũndũ marĩa mangĩ, projects iria ciakĩtwo citarĩhĩtwo. Magavana makoretwo makiuga mĩhang'o ya thirikari nĩ ĩrũgamĩte makĩria kaunti-inĩ ta Laikipia kumana na kaunti kwaga mbeca nĩ amu matirĩ maratũmĩrwo ciringi birioni 100 cia bajeti ĩrĩa kahinda ga kũhũthĩka gatigarĩtie thikũ 4 gathire. Na nĩ njũĩ kaunti nyingĩ nĩguo cireka, mbeca nyingĩ tihotete gũka mwaka ũyũ hakuhĩ kũrĩka rĩu by weekend ĩno tũrorete kiumia, no nyende kũassure wananchi mbeca icio itikũra nĩ gũcoka icokio thĩinĩ wa budget. No tũrie thirikari nene ĩcokie mbeca icio kũrĩ, ĩrehe mbeca icio na ihenya kũrĩ counties. Kũngĩ nakuo mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũkũgunĩka na makĩria ma ciringi mirioni 250 ngombo kuma kũrĩ bengi ya thĩ thutha wayo gũtongoria harĩ mũhũthĩrĩre mwega wa mbeca ũrĩa wĩkĩrĩire woni wa mũingĩ. Hii ni jambo muhimu sana sababu itaboresha huduma kwa kila Mkenya kwa kila kaunti. Nĩkĩo gĩkĩ nĩgetha tũhote kuonania atĩ ona andũ a Nyandarua no makorwo me namba ĩmwe. Kũrĩ andũ meciragia Nyandarua ĩgũtũra ĩ mũico, no rĩu Nyandarua nĩambĩrĩirie kũmenyeka. Angĩkorwo nĩ ĩtongoretie bũrũri mũgima ĩgoka namba ĩmwe, na mbere ĩyo tũrarĩ mũting'o-inĩ twĩ namba 47, tuge ona ithuĩ nĩ kũrĩ Ngai Nyandarua. Rĩu mbeca ici gavana wa Nyandarua arauga ikũhũthĩka kũrurumũra ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo. Tige gũtũra me thĩna-inĩ wa kũrĩmaga waru, kũrĩmaga mboga na matingĩrĩma kono. Tũima hau tũthiĩ ũhoro wa iria, tũthondeke iria ritũ, twĩkĩre mbeca thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ a Nyandarua. Kĩu nĩkĩo kĩratũma tũ focus mũno na waru na mboga na iria rĩa andũ a Nyandarua. Na tunaomba magavana wetu pia ya kwamba vile rais anaongoza vita dhidi ya ufisadi kwa serikali kuu kuanzia chini, pia mashinani wakiwa viongozi nao pia wamsaidie mheshimiwa rais kupigana na ufisadi kwenye counties. Kaunti 22 nicio ihetwo ngombo icio cia makĩria ma ciringi birioni 16. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.